ina gitio kinene muno makire tumunyite mbunge witu wa Kiharo. Ndindi Nyoro, karibu sana mheshimiwa. Karibu. Washa mic mheshimiwa. Haya, asanteni sana. Noto ikare thi. Gakana kau ile gatitukenagia. Ukahiramu. Wario ni kiuria ni mheshimiwa ndo nacokia. Iko bibi ama haiko? Bibi iko haiko. Ego sie kareko hao. Ndire mheshimiwa. Yego taithikira guku. Niko taithika. Aikia maitha ndirona hana. Hega biyo mheshimiwa. Bwana huyu kana huyu. Oyo. Kuikara thikana hari laptop ini. Makorogama. Ndio kuhota kana ndio kwa gusaje. Ndingere mheshimiwa. DJ Sonnie kuja hapa. We mwanake. Tareke ngoria kiuria. Rinde roi na rio kana urenda mutumia. Mheshimiwa ndi serious muno. Ndiki urenda ndikurigwo muthe hwa ile kana mutumia. Ona kaba musara wikare no ngie mutumia. Ni gutogora. Ndingere mheshimiwa. Taikia pothe tuone kana we mundu hivi. Oza. Sonnie ho. You are the only atom in my proton. The only black spot in my chapati. The sun is hot, but you are the hottest. Sonnie. Raugire ndigwetha mutumia muhinju ndute wira munene muno makiria kumurugira. Wigana ndukuhe wira munene wa gukurugira. Gukoya kindayaya twambiririe mucie. We ukanagia rwimbo na nikio ndagucagura utukanie muturire wakwa. Haya, getoigwe harathi ate. Getoigwe jabani yetetera muno. Haya, DJ Sonnie, jabani aikia bothe. No ibothe mundu aikagia nyuma ya tent. Riu aturehe mbere ya tent. We tiga githungu kiingi we. Bana kwireke ciugo ciake ciurire thi mamwire tu kaundu. Eteke ugai. Menyete na hiyo. Ikwenda mheshimiwa. We ukamwanake. Ndaturutithia wira muru muno we kwati. Kwa ndukonaga mutumia. Ai heigere mheshimiwa nawe. Ndirona uki tondu thiyuki enda ume oguo. Na ndogo gicokera ciugo toni aigua guko aheane anja. Ni mheshimiwa. Uriku ekirite nguo iriku. Nguo njiro toria ndi muiru. Ukona niwe gutwira ritwa. Come baby come. Haha we maneno kuisha tathie na mbere tuigue kana hari undu ungi ungiuga kitigo ucio kuwite. Sweetie baby. Koroni ndakuite ne. Ningia kuoire tuikaranie. Nyau iriaga mbea. Kiihu kiriaga nguku. No nyote iria ndi nayo. No we ungihota kumenyotora. Ndahutia njegeke. Oye na itherũ rĩingĩ. Sibu kwa mwanake ũyũ ndarĩ na matara mũtũrĩre wake.
Haya. Haya. Kai kweli. Ndio na gukena no wira. Tondu rigo na gukena ri to matuko turakiongerera. Koguo mwanake ucio ni aruta wira mwega na angigia handabu nyinga ingi no tumwethera mutumia guko. Our ACC bwana Mwiti amwe na administration ndona nginya wa senior chief komwe area na bwana Kehia na the rest, our principal bwana Wahongo ule tuhostete guku, our PS bwana Elija Mwangi, twina chairman wa the water witagwo Karondo, na twina other directors na atongoria ingi, our MCA my brother Gathe wa Njeri na aciari akwa aguku gwitu Gaturi hamwe na ageni othe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni mukunjitikiria tondu ndarora time ni thiathiite na ni ngwenda kuga pole tondu ni twamuiga tuma kuria gathuki-ini kwina mathiko ma papa wa wa MP wa kuria East African Assembly, na koguo service yegucia na no ithuĩ twakĩgucia mũno atongoria tondu ithuĩ twa mahinda marĩa maingĩ, koguo tũtinamũiga tuĩte nĩ tũkũmũiga. Aya, thank you mũno. Na koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwamba kũmonyithĩria na ageni na njĩra nguhĩ tũcoke. Aya, thank you mũnene. Tũcoke nĩ kuga kĩrĩa gĩtũrehire tũhorane tondu tumĩte Gaturi ng'ongo ciothe, kũrĩ andũ maumĩte kũrĩa Rũriĩ, kũrĩ maumĩte kũrĩa Kambwe, kũrĩ maumĩte Gakũrwe, na koguo ndikwenda kũmũiga mũno. Na koguo in that order nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo ageni arĩa othe twoka nao nĩ moke marĩ othe. Aya, noguo mũnene. Na no njũrie PS ya ikare thĩ. Koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ arata kwothe no wega nĩ meyuge rĩtwa. Amwe nĩ mũmaiguaga no meyugeire rĩtwa nĩrĩo rĩega. Tũkwanjia na Maina wa Limuru tuthiĩte ũguo. Mũngĩhota ona njĩra nguhĩ. Mheshimiwa wa Kiharu, andũ a Kiharu mũrĩega? Ngai nĩ mwega. Mũthamaki wa Kristo roka. Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo. Niĩ ndakena gũcera gũkũ ũmũthĩ. Ndoka gũkũ tondũ mheshimiwa wanyu nĩ mũrata wakwa na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ gũthura njamba ĩno. Njamba ĩno nĩ njega na ndonera mũrutĩra. Ithĩ namũrutĩra wĩra mwega? Mũhũrĩre irũhĩ. Tũgũkĩte mathiko haha. Arĩa tũigua atĩ nĩ aroka kuoithia andũ a gũkũ Gaturi, tũigua na ithuĩ tũke tũmũgeithie tondũ nĩ amwendete mũno. Anoka kũrĩa gwitũ Limuru, anandeithia mũno, na ikĩrĩa ndaigua atĩ nĩ aroka kũmuona, ndaiga tũke nake tondũ mũndũ mwendehagĩrwo njĩra. Mũmũnyitĩrĩre mũno tondũ mũtongoria ũyũ mũtũhete mũtongoria wa Kenya, na harĩa mbere nĩ hega. Nĩ hega. Ngai wa muoya mwende na mũrathime nĩ ũndũ wake na atongoria arĩa angĩ na nĩ ũndũ wa president. Niĩ ndugataga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rap Fund, no nĩ ndarũgamĩte kũrĩa Limuru na andũ a Limuru magĩthura mũno, no kũrĩ kĩaga kũigana. No nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩ. Ngai wa muoya mwende na mũrathime. Ngai agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hama rĩtwa njĩtagwo Rebeka wa Rũgũrũ wa Kĩnuthia. Ndarũgamĩte gũkũ woman representative na kĩama kĩa UDA. Kura ciakwa citiaiganire no hena next time. Thank you bwana Ndindi nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na kũinvest nao. Jesse mũrĩega nĩ mũkũgũithia our MP nĩ mũgũthoma. Aya, God bless you. Na tondu ucio ni akiremwo ni mukindore na maitho matha nduike ilwa guku Gaturi kana atia. Ngai amurathime 2027 nderio na inyui. Aya.
Bwana asifiwe. Jeko gonyo ranyona jitagwo DJ Sonnie tuma mathiko gucokaga Nairobi ndahaija ko ni mheshimiwa. Twarari arwimbo. Muriaga. Kwa mari to jitagwo Ephraim Mwangi murata wa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kĩrĩa tũgwĩka tondũ twĩna aini marĩkia introduction twarĩkia nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo tondũ nĩ tũrathondeka budget ya supplementary nĩ ngũteng'era no mũngĩenda karwĩmbo wa Ngaruia megũkũ nĩ magũtũgeithia no matuinĩre hau kabe tũgĩthiathia. Marĩtwa ndoka jitagwo Ephraim Mwangi murata wa mheshimiwa Ndindi Nyoro ngoragwo ndĩ gĩkundi-inĩ kĩa Radical. Thank you. Habari zenu? Kwa majina naitwa Shujaa Humphrey na mimi ni mwanachama wa Radical. Sisi ni supporters wa mheshimiwa hapa pamoja na kina Karondo. Asanteni. Mwathani agocwo rĩngĩ hama rĩtwa makwa njĩtagwo Prince John na ndĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa Radical tũtongoragio nĩ our chairman Karondo and Dennis Itumbi our CAS na twĩ arata mũno a njamba ĩno ĩgwĩtwo Honorable Ndindi Nyoro na mũtũrerere wega nĩ tũmwetereire handũ. Habari zenyu wazazi, wanafunzi, all protocols observed. Tuwa mheshimiwa, my name is Patricia. Sisi ni wale watu wa Nairobi, tumekuja kuungana na nyinyi pamoja kwenye kikundi cha Radical. Tuko pamoja na mheshimiwa na pamoja na Karondo. Asanteni. Haya, MC. Unaona hali ya gũteithia. Rĩu kono ikarĩra introduction-inĩ kũrĩ maũndũ ũngĩrona wa ithi na mbere we hũra raũndi nĩ ũkwĩyonera. Yes, God is good and all the time. Yes, njĩtagwo Kuria na ndĩ mwarimũ na nĩndongoragia arimũ wa Murang'a County as a treasurer in the county. Thank you. Ndindi nĩ mũrata witũ na and we came here to support him. Thank you. Andũ a kĩharo nĩ mwageithĩka. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo geithio ũcio ũngĩ mũnene nĩ wageithio nĩ ka gym. Mwĩre wega nĩ wageithio nĩ ka gym. Asante sana mheshimiwa Ndindi Nyoro, niĩ njĩtagwo ka gym ngoragwo gwa gũkena FM. Mũthikagĩrĩria gũkena. Rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna njoki wa mbũrũ. Mheshimiwa Ndindi nĩ mũrata wakwa mũno tuma mathiko atwĩra tũgĩrĩre haha. Ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra student the only way that you can publicize thukuru yanyu nĩ mũhũthĩre social media ĩrĩa Ngai amũhete nĩgetha thukuru ũyũ ũkorwo ũkĩiguĩkana na njĩra nene mũno. Asanteni sana, tũcemanie rũciũ mĩtambo-inĩ ya Gũkena FM. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani agocwo. Njoere guoko ũguo kũrĩ na nyona njĩtagwo Dickson Ndirangu nyumĩte wabici ya mheshimiwa kanini kega tũgũkĩte gũkũ mathiko maitha wa Karobia na mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ atũkenagia mũno tondũ tiga nĩ Ndindi waheire mheshimiwa kanini kega kure.